Nĩ imwe ya thoko irĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria makiruta mawĩra matiganĩte nĩguo kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Tukenda kumenya maoni ma onjoria aya arĩa maroneka kwaga kũiganĩra na umithio wa mwaka wa 2017. Wira no wathuka tũrathũkĩte rita rĩrĩ 2017 wira twathũkire kuma mweri wa gatano nginyagia December. Rĩu ũguo rĩ no njuge wira rĩu nĩ mũcoku tondũ thikĩrĩithania mwaka ũcio. Kũringana na onjoria aya, ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa Mworia Nyoni ũgakorwo nyitĩte itemi inene harĩ mathĩna marĩa marakorirwo makĩgerera. Onjoria ndũrarĩ mwega nĩ ũndũ wote ũteti ũrarĩ mũingĩ mũno na tutingĩenda mwaka wa 2018 siasa iria irarĩ kuo ithiĩ na mbere. Ithuĩ twĩrĩndĩ kũruta wĩra, nĩ twĩ twacagũranire, tũrahoya rĩu thirikari twĩrute wĩra na tũrangĩre. Kũringana na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa twendagia tiguo tũrendirie raundi ĩno. No Ngai no atũteithie tuone kĩndũ kĩnini, no siasa nĩ ĩrathũkĩtie biacara mũno. Joseph Mũrĩithi nĩ mwendia wa mbaũ, agitarĩria ũrĩa mawĩra ma ikĩro ciothe marahutirio nĩ gĩthurano gĩkĩ. Tutingĩenda tũcoke ta 2017 tondũ 2017 gũtirĩ biacara irathiaga na mbere, ona nĩ ũroka rĩngĩ ona ũkaga ona fare ya gũkũinũkia hwaĩ-inĩ tondũ kila saa nĩ ũteti akone customers makona gwa nginya ũkagĩkomba. Thutha wa kũingĩra mwaka-inĩ wa 2018, matanya ma onjoria aya marĩ igũrũ magĩtanya kwandandũra umithio wao ona makĩria. Mwaka wa 2018 twĩna matanya, Ngai nĩ agũtũrathima tuone maũndũ manene mũno tondũ siasa nĩ thiru na gũtirĩ mũndũ no mũraria ũhoro wa siasa. Ũguo twĩna matanya atĩ Ngai nĩ agũtũrathima mwaka wa 2018. Ngai araramie mĩhaka na tũkũhope mwaka ũyũ nĩgũgũkorwo na wĩra. Ona onjoria makahoyo kwaga gũkua ngoro, ĩndĩ mehotore nakĩo nĩ amu gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Niĩ ũrarikia mwonjoria wa gĩkomba o harĩa hothe arendia, kana wa mbaũ, kana wa hardware, kana wa nguo, kana ũrutaĩra biacara kwĩ komba. We wĩkĩre bidii mwaka ũyũ ndũkũrathimwo biũ na mwaka ũyũ ndũgũcokeria iria irorĩte wa 2017. Ona thengia mwaka mũhĩtũku gũkorwo na mathĩna maingĩ kũmũhagoki wa kĩũteti ũnginyagia ũnyihu wa faida ĩrĩa onjoria monaga, mwaka wa 2018 nĩ mwaka onjoria marĩ na mwĩhoko magĩtanya atĩ nĩ magũkorwo makĩona faida ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.